Minista wa ukui James Macharia augete thito ya kuiga mirigo ya mwena wa Embakasi ikihinguro mwaka wa 2018 yaigagwo indo gicunjĩ kĩa 10 harĩ igana ĩndĩ mũigana ũthiĩte na mbere kuongerereka na gũkinyĩria rĩu thito ĩyo ĩraigwo indo makĩria ma gicunjĩ kĩa 70 harĩ igana na kumana na ũhoro na namba ya rori iria ikoretwo igĩthiĩ kũgera mirigo nĩ yongererekete. Mũgithi wa mbere biũ waumire Mombatha gũka Nairobi tarehe ĩmwe mwaka wa 2018. Na mwakosho wothe ugetarile ako defoteno. Capacity ili ya tuka utilized, yari only 10%. Tulubiashara yari the mono. Naduma zi etiketi yati kweli project ino nika agashira. Oo mbothi hau tuli. Tula utilize 75% depono ihaha. Kumana na kuongerereka kwa rori cia mirigo farafara-ini, thirikari ni yambĩrĩirie mũbango wa waki wa farafara-inya cia kilomita 11 iria irauma thitoo-inĩ ona gũthiĩ mĩena itiganĩte na ni waki wambĩrĩirie na itanya rĩa kũnina mũhatĩkano wa ngari mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Mĩhang'o ĩno ya waki ĩkĩrĩkana kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1. Gũgĩkorwo na mũhatĩkano wa ngari mũno, jamu nyingĩ mũno, koguo tũgĩkĩmenya atĩ gũcolve problem ĩyo ya jamu no matoke farafara yashiruta marori macio kuma kũu ne mirigo igatwarwo kũndũ kũngĩ. Tũgĩaka bara ĩno tũreka road A, tũgĩaka ĩrĩa tũgĩtaga road B. Road B yumĩte hau kũu ndebo ĩyo ĩgathiĩ harĩa Mombasa Road, arabu harĩa ĩngĩ yumĩte hau ICD ĩgathiĩ kũrĩa industrial area. Agĩthũrima barabara ici njerũ minista wa ũkui augĩte ciambĩrĩria kũruta wĩra nĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ amũitanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana mũhatĩkano wa ngari makĩria barabara-inĩ ya kuuma Mombatha gũthiĩ Nairobi na oho itanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kuongerera mĩeke ya mawĩra thitoo-inĩ ĩyo ya mĩrigo. Kũu bara icio ciothe nĩ cia bata mũno tondũ ciathira nĩ mũkuona atĩ ona mawĩra gũkũ nĩ mekũingĩha mũno tondũ akorwo nĩ ndebo ĩyo nĩgũkorwo ĩgĩthiĩ kũruta wĩra na ihenya mũno. Mũgithi oka rori ikaruta mĩrigo hau ikamĩtwara kũrĩa industrial area na kũrĩa kũngĩ, na kwoguo ona jamu gũkũ bado ya Nairobi nĩ kũnyihanyiha. Macharia oho augĩte mĩhang'o ya waki wa barabara ya kuuma Mlolongo nginyagia Westland no ĩrathiĩ na mbere na ĩtanyĩtwo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe, kũrĩa ongerere na kuuga thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria mĩbango ĩno na itemi rĩa kũguna mũingĩ o hamwe na gũcenjia ũthiũ wa taũni ya Nairobi. Ĩyo yathira nayo akorwo nĩ jamu iria andũ magĩthiĩ airport gwaica ndege, ũhoro ũcio nĩ wathira rĩu. Na nĩkĩo mũkuona thirikari ya Uhuru Kenyatta, mũgathe Uhuru Kenyatta, nĩ ĩhotete gwĩkĩra mbeca kũrĩa ciagĩrĩire nĩgetha andũ aitũ mone mawĩra. Ta ũngĩrora project ĩno ya expressway yandĩkĩte andũ aitũ, mbeũ njĩthĩ, andũ ngiri ici, ngiri igĩrĩ, arĩa mauma kũrĩa university. Kuona mĩhang'o ya waki wa barabara ici nĩ ũrĩkĩte, Macharia augĩte rĩu no ciambĩrĩria kũruta wĩra ihinda o rĩothe na kĩrĩa rĩu gĩtigarĩte nĩ President Uhuru Kenyatta gũthiĩ gũcihingũra. Ngiribota Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.